ndenda generali athondekere microphone nigetha ngarora bishop ritho nduri mundu tangathi ndahota kumuria ciuria arege gucokia cio ciothe nigetha maundu magoka wega. Thank you so much. Riu ndiragikuona uso kwa uso. Niki urari ndagitari Niria ngwirigo urathi unyihite uthio miaka you look very good. Nikurumirira device ya Sir James araiga atia ati ndukari utuku muthenya na kaina ndi dikora tongeri utuku last meal yakwa nĩ thaa 11 na nĩ ndeithĩtie mũno koguo pastors Apostle Sir James ndaratutwara wega era-ini niĩ nĩ ndanyiha nĩ gũkorwo ũmũthĩ maguta marĩa megũkũ ona tũtingĩenda ithako na wana ũrĩa tũkoragwo naguo ũhoro ũcio tũtigire thaa 4 na twĩ live on Facebook na twa tag page ya ndagĩtarĩ Bishop JJ Gitahi niwe wĩ gũkũ enjorwa itũ ya Kothi na nĩ njũĩ nĩ ũrĩa arũmĩrĩri aingĩ mũno kĩrĩa matoĩ ona tondũ tũrauga tũkũria Bishop JJ tutanamba kumuria nini ningwamba kumuria tutiwe rugano rwaku na njira njega na ni njui muthi ni gukorwo ugicenjia mundu ugaga Ngai ma Bishop JJ mahunjagia mundu akaumwo ni ngoma shumagera TV-ini Ngai muthuri ucio ahunjagiria thuri no ye tutemaga muno no ahunjagia ngoma ikoima amenye rugendo ruria Bishop JJ agereire angigakinya hau koguo ngwenda ugeithie muthikiriria murumiriri waku mushirika waku shabiki yaku fan waku dena bemwe and I know that you know. Thank you very much. Yes. Ngwajirira kumugeithia mwena mugaka. Thank you. Na producer witu haria. Yes. Na juge ne gatho muno wa Baby Top. Yes. Ne kujita guku muthi. Ne matuku maingi. Yona dio. Charlie Jesus nikoragwo even in life. Yes. Ogenda kumenyoria kidumu. Ninapanga na pia kisha napangua mimi mwenyewe. Mauzi imepanguka hata na shindo kwani nimerogwa. Shida nini. Lakini president wetu atuiraga atiriri unapeleka hii kitu pole. Ukipeleka haraka inaharibika. Yes. Sisi tumeipeleka hivyo. Tumepeleka pole. Mpaka imeiva sasa. Hii kitu iko sasa. Hii kitu imeiva mpaka jugira ndigo kuhora ndigakuririkanie gutira. Ndaiga riu kendo gamena Jesu nera father wa mugunda ajia guvira ruthario arugamena ruthario jorua yako ndigatire muthi thank you so much riu ri yes ndakena ngukoroka meme once again thank you koko ne de makinya yes na ne dirugano na ona koroni ndiri andu aria makuha akwandikiro eulogy it was something I really discourage tondu eulogy kro ya maheni atire ma onemwe kumana nda tukira mutungatiri ne thikite andu makirima magana meri na ndi ndona eulogy onemwe yama tondu ni uramamenya ndi moyi ne ndetha haka maheni ikiga dikira maheni ta mahena ni itari ho kama mukire tribute tu githonge no ni hari rugano rwakwa na Kameme FM tondu ngwiciria niyo media kwa ya keri no ya gatatu kuma KBC dokire guku by the way KBC tikwende kwa ndandikitwo na waji kwa Kariuki na wabu awe rumaheaga kibindi getako hoti guku nyiterera hau ni turiuka hau ni turiuka tondu ramenya haha niho turi mark time muno na riu ni ndirera kwira Ngai rugano ruru rwaga guthira tondu ndĩreciria tũrandir waigua ngoti ndĩngeni na rugano na ithaa na nuthu of course rwakorwo ni rugukorwo na continuity kabato goka gukurekondera gwaku iri kunidi ta ithatu ko ithatu mweheretie ranji na breakfast na ndio ne maundu maria mega ngukorwo ngiari horo wamo maria mega tu ugo mwena wa uruta hutĩtie ndikoinya ni Thursday nya uri kugarogano rwaku tukarekani na rio October we are ready for that ni tondu you are worth it you are worth it na ni twakena muno ndirenda ugeithie muthikiriria wa Kameme ithu ni watugeithia twanjiririe na kuuga atiriri riu ni tugugwita Bishop na maguta macio ni nju muthi ni ugutwitikiria tondu wi mutangathi tukwanjiririe na kwamba gugutengora watuhe maritwa maku tuthi nginya haria wahonokeire na haria watwikire ati ni watwika mutungatiri riu tuoerere no ko tikuga atiriri ati maguta maku ni twama ira very good mwethikiriria wa Kameme thank you gukorwo mitambo-ini ino na ngwire ni wega ni undu wa kunyitirira show ino ya wa Kirumba
na cio icio ingĩ citũ ciothe irũmagĩrĩra kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Wow. Inyuĩ thikĩrĩria nĩ inyuĩ mũtũmĩte kameme gatuĩka kahotani. True. Na nĩ inyuĩ mũsustainĩte platform ĩno nginya ũmũthĩ ndahota gũkorwo ho. Yes. O harĩa twatiganire na inyuĩ mĩaka ĩrĩa ndatangathaga gũkũ ndakora no mũnyitĩrĩire na ndona handũ ha gũcoka. I'm very thankful even kũrĩ management ya Kameme FM. Nĩ ndakena gũkorwo on board again. Koguo arĩa mũgũtũthikĩrĩria tũtwarane hamwe na twarĩkia mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme. Amen. Asante. Thank you so much. He kaũndũ ndaigua ndakena mũno tondũ nĩ tũraigua nĩ CEO na founder wa a media house. Yeah. Wana ũcio ũkoragwo na andũ marũaga atĩ wewe na kanitha wewe na media ndũkũgeithia mũndũ rute ndũkũgeithia Joy Macharia atĩ ndũngĩgeithia wana ũcio no igua kana nĩ ũhonokete mũno media ona kana nĩ ũhonokete mũno rĩngĩ mũthia igũrũ tatiga mũthĩ nĩ twahonoka mũno atĩrĩre tatwĩre marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo JJ Gitahi wa Ndokasi. JJ nĩ kuuga atĩa? JJ rĩ ngwĩciria nĩ kĩũndũ ũngĩhithania ũrĩre hĩndĩ ĩmwe haha. Ngai ogacoka wena rĩtwa rĩerũ. Nĩ kwĩrire nĩ kũrĩ ritwa. We ũkũra mũthikĩria kwĩre JJ nĩ kuuga atĩa ũrĩa ũkũmenya tũmũhe kĩndũ. Tũmũhe kana atũhe. Haya. Tũtingĩmũhe tũmarĩtwa nĩ maitũ. Atũhe kĩndũ nĩ kũmenya. JJ nĩ Johnny. Arĩ ũngĩatwĩra ũmũthĩ. James Jesse. James Jesse Gitahi Maina. Wairo marito mako official. James Jesse Gitahi Maina. Yona nĩ ngũmĩkĩra thĩinĩ wa record ciakwa cia diary. Wĩtagwo Jemo. Jemo ya. No kirikando wehia na Jemo. Mari ukihia na Jemo. Apostle Maina ng'ang'are. Andũ magira M-Pesa. Acho akajira kwani majina inakuja kama yako. Toleo ka James Maina. Oh yes. Yes. James Maina. Ya na rĩu tondũ mũhuri wa biacara. Nĩ tũhũraga biacara na andũ aingĩ. Yes. Ahĩndĩ arafu acio thana matiĩ kũndũ Gitahi kana JJ. Moi Maina. Wow. Rĩu no tũthina handũ igwendetwo Maina nĩ mũhĩndĩ. Nyambe ngarũrũke. Ũmenye nĩ niĩ. Maina witũ. Maina witũ aciarĩirwo kũ? Maina aciarĩirwo itũra county ya Nyandarua. Nyandarua. Kũndũ gwĩtagwo Olkarau. Kaibaga location. Yes. Kandutura sublocation. Kũrĩa Nyandarua Karau Kaibaga. Yeah. Kandutura. Nĩ baba na mami ũgwĩtwo atĩa? Reke twage kũgera mũno wa baba. Ngai. Tondũ tũgonye okorwo rĩ tũtwara baba witũ. Maish oyo kwenda. Korido mũndũ etahũthagĩra. So ndihũthagĩra baba. Na I would love to say yes. Baba ngoretwo na tatũ. Ngai. Pope. Baba mũtheru. Yes. Na Raila. Baba. Riu acio no njũĩ. Ngai, owe mami wanyu? Njũĩ mami tu Ndorokathi. Ndorokathi witũ. Ndorokathi wa Ngare. Wa mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩhu. Ũcio nĩ baba wao. Baba wao. Na mũtumia ũcio nĩ ombĩtwo nĩ Ngai na kĩũga gĩa kũraiha. Koguo ngĩthiĩ Kaibaga ũkĩenda kũmenya gwake mũndũ gwakwa wa Ngari mũraihu. Kwa Ngari mũraihu. Wĩ wa kaigana, wĩ mwana wa kaigana. Ndĩ mwana wa kenda. Family ya andũ 11. Ciana cianyu? Yes. No erĩ mahurũkĩte. Anake mũgwanja na airĩtu ana. Atĩrĩrĩ Maish. Heto maũndũ tũgũceza ũguo kidogo tũrĩ mũkũrũ etoro. Ũcoke uge owe Pope. Na baba Arie Biguni na baba Raila. Na baba Raila. Ngai we nĩ ũguo wekorire? Ũguo nĩguo ndekorire. Na wĩ hau gatagatĩ? Hau gatagatĩ kwanja hakuhĩ mũico-inĩ rĩu. Na nĩ ũgũkĩimagine such kind of a family. Wow. The love of poverty. Andũ acio mangĩkorwo makĩgerera kana makĩ-enjoy. Hĩndĩ ĩyo wa Ngari mũraihu araruta wĩra ũrĩkũ maitũ witũ? Rĩu wa mbere menye rika rĩu rĩtiathomire. Yes. Marutaga wĩra kwa mũthũngũ. Marĩ mau. Yes. Rĩu ndakĩrĩ wĩra ũngĩtiga wa gũkĩhaco. Gũkĩrĩmia. Yes. Na gũkĩrĩma. Na ciana ciake 10. 11. 11. Yes. Ngai. Na mũraikara gwa cũcũ wanyu? Aca. My uncle ũrĩa mũkũrũ kwĩ mami. Yes. Nĩ arĩ mũndũ very influential. Thirikari iyo ya Rwari auma gĩthaka ya Kenyatta. Nĩ marĩ ndũgũ na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa JM. Mũmbunge wa tene wa Nyandarua North. Yes. Na nĩ marĩ very close. Koguo rĩrĩa mĩgũnda yatuĩkire nĩ ĩkũheanwo rĩ. Mami nĩ akorirwo arĩ ũmwe wa Nyakenyua. Iria ciainagĩra Kenyatta. Rĩu my uncle nĩ ahotire gũtindĩka rĩtwa rĩa mami mĩgũnda-inĩ. Yes. Na mami akĩheo mũgũnda. Agĩikara na ciana ciake rĩu kũrĩa. Since 1972. Yes.
riu ku ni gwitu ni thikimu ira heanirwo ni Kenyatta rita ria mbere ne kihewa ndo ingi muno otherwise kaimbaga kwari kwa muthungu mwe wetagwo Chabora ona ritwa ria kaimbaga rirarumire thutha wetagwo kwa Chabora kiari kiweru kihandagwo ngano riu athungu magitiganirie migundo yo ni yagairwo aturi mukigia mugunda wow reciria nikio thakame yakwa tukigucanagia ngikorwo kiri mwana wa senior single mother senior iyo ni senior ya tajira tiriri uguthoma cukuru ku ni uguthoma na menyamaro mingi tari guesswork guthoma niko gesi but Ngai ni anyendete I can say muthuri ucio ni arutirie ku njogotho tene wetagwo Jehova na ni muthuri mwega Ayubu amwitire githuri ete ni githuri kihinya tondu hiria ciana othia kuhingura thukuru hindi ituri no nginya ngioire guoko guku kwa left kunyite gutu kwa right githemba giki uguo waga gukinyira gutu ukaga kuingira ngingira thukuru no urigori foolishness kero yaumite ha urimu tocio guoko uguo gukinya haha na guthoma irokanira ku riu ni ndathi gutwarwo nathari ri guoko gukiaga gukinya ndioirwo nathari Ngai koguo ndathire stand 1 ndo ndatorire na my brother ria mukuru no ni mutigaire tha ici ahuruke horo muguthie cukuru iriku Kaimbaga primary ndathire nathari twathie Kaimbaga primary akira mwarimu uyu mwana ni ndamukua handu hanene muno kilomita 13 so akorwo ndramwadimit uyu mukue nawe mucokie kwe nyina so I was to be admitted na tugikiambiriria horo uguo wa guthoma koguo ndiathire nathari na Ngai ni andeithire gukorwo ndi mundu mukegu muno tondu ndurathoma mtu wangu amaici tiga ithako rĩu at all niki ni kuhota ni kurarira what's the problem my dear driving power there was no power to propel you tondu gutiri mundu ndonete muthomu akagunwo nikio what we lacked muno area ya gwitu kana Nyandarua ni mundu muthomu model wow I love so, that gari ri wamionaga rimwe ta mwaka na gwitu ni kurahu na rami cukuru wathi kilomita 13 wararinga njui ithatu ithui twaringaga igiri Karau na Kaimbaga njui igiri ni mirimo wa batiriro kikurukaga koguo tucira no to mahutini achievement ira nene muno ri ni mundu na nyumba ya mabati na guku kugini thingi na ndoro that was the biggest achievement koguo hatiari gitumi gia kwiririria guthoma and number 2 stream we mweri mokorogo mucie na ta 70 na ni ukaigwa mu stand 1 A B C ginya F na kirathi kina ciana 70 all above or more kugu murengi muno even for the management ya mwarimu ono ngehithire ndukumenyeka na ngocire hindi iyo niro kwa introduce register hindi ciana ciari nyingi thukuru nigetha magetanaga register ko present kumenyeke tondu mwarimu ndangiamenyire wewe waiga present tuguthoma ringi wagwa present kukiuga wikirathi riu no cokirwo menye uria gugicomoka ku kungiuma especially mwarimu gwitwo Mr. Gatune na ari omwe akona haha ngongu ni atigire guthomithia na nitugite gucamania nake handu Ngai ni murathimite narugamia ngari double cabin kio na yona mwarimu akijita ngicirenda kuhura ndwe mwarimu na riu ndio mutungatiri ugo de bishop kwanza no ndeciraga rero gukihura tondia mwe no ndungi tiga bara mena mutumia yake Mr. Gatune acio nio matumite njure cukuru na ngaigua ndigukara thukuru ngathi ngaikara ruini ngaria ngambura na thigio matunda magithaka arutwo makiumira ri to no aingĩ biũ ni kimumu kia andu ta magana maingĩ ri okaingĩra harĩa ngajoin the wagon igeranio cieka ukarigia riu ni ndacindaga andu eri Ngai ni andeithagia ni ndacindaga Kagai na Warigia andu eri Ngai anjirie gugucema tene ni anjitie ni athumburite muno kahenga nini tuthumburanite muno tutwara nakite wacindaga andu eri na akorwo ni ta compensation ni mundu acora wandikaga ritwa ugacora tunyoka mathaa mau magathiro geterera ngengere hatiri kindu wandika ritwa na head ya insurance sorry ya whatever the compensation yandikitwo body ni mwarimu koguo gakofiere kuma hau ugacora tunyoka tuindu toko by time ugakoma ndungikoma ni ukuguthwo ikaro kiroraga mwarimu kinyamo giatikwo we ni wacinda Kagai ngengere ya hurwo ri riu tweterere maumirira kiauma tukauga ni kiaiywo horo wa kuiywo ti hindi kwathia wani uramenya gutire kindu urahara kuruta fujo nginya muciari agoka ati ni kiaiywo ni ndirekite wega
no nä ndä ramenya ndikä rå ndä rahara yes rä u gatagatĩ-inĩ kau rĩ ngai akĩgaronia maũndũ yes ndĩ standard 4 mwarimũ mũthuri ũgwĩtwo president Moi yes akĩgĩa na ũhoro wa gwaka mathukuru na cukuru iria ciarĩ kũu gwitũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ Kaimbaga yes kwarĩ Kamande kwarĩ Tumaini icio nĩ thukuru cikũraihu mũno yes na rĩu Karaũ thĩinĩ iria ciarĩ thĩinĩ Karaũ taũni Karaũ kũrigĩrĩ Sianga na St Kid kũririkana na nĩ kwarĩ Ndemi yes icio nĩ kuga na Ndemi ĩkũraihu mũno tondũ ĩkibibiri go traverse from one school to another yes nĩ rũgendo rwa hakuhĩ nuthu mũthenya ona tũgĩthiĩ mathako mwakinya mũrĩ anogu yes so what President Moi did nĩ akire thukuru nyingĩ mũno yes tarĩu kũgayania Kaimbaga na kĩrĩa na Kamande agĩaka thukuru gwĩtwo Mĩhũtĩ mwana wa Kaimbaga mũrĩmo ũcio agĩaka Bahati ĩyo rorete hakuhĩ na kwanyu agĩaka Kandutura agĩaka Simba we ũkiuma kũrĩa rĩu Kaimbaga rĩu no nginya ũriuma tondũ na agĩaka Mudi ni cukuru nyingĩ caukia kĩndũ cukuru 10 arutwo makĩrwo kumania na rĩu twarirwo tũbarĩndi yes go to the nearest school yes ĩrĩa hakuhĩ nawe na uma kilomita 13 ndaiguire wega mũno rĩu nĩ ũkũ improve ũgũthamĩra kũ Kandutura ũrathi kilomita cigana kĩndũ 4 na mũtiraingatĩrwo bithi hĩndĩ ĩyo nĩ kwaingatanagĩrwo mbeca cihana cia ũrimũ ciringi 30 cia activity na ndiramenya activity nĩ kĩ nĩ waingatagwo mũno maingĩ mũno ciringi 30 mũno na kwanja na matharaũ tondũ ndirikana mũthuri ũmwe wa tũingataga twĩna njeri witũ na rĩtwa rĩa matharaũ mũno tondũ oragia ciha ciana iria cia mũmaraya ngai rĩu njeri nĩ ũndũ nĩ mũirĩtu agathonga mbere oh god akanjĩra Gitahi witũ nĩ ithuĩ tũrerwo nĩ tũthiĩ ngamũra ndigũthiĩ akangucia guoko nĩ ithuĩ nĩ tũthiĩ tũkainũka tũkĩrĩraga we nĩwe mũkũrũ kũngĩra rĩu no nĩ akĩngucia nĩ mũmarathon ndarĩ mũthuri yes hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na mũthuri na ndũrĩ na mbeca hatirĩ rĩtwa rĩngĩ ũngĩigĩrĩrwo no mũmaraya na ũngĩkorwo kĩrĩ na ciana na ndũkĩrĩ mũhiku na gũtirĩ na mbeca kwanyu mũciĩ ũcio ũkoragwo mũnyarare nginya nĩ ngui yumaga mĩrĩmo ena ĩgoka gũthuguma hanyu ĩni ũngĩkora ngui ya flyover yũkĩte gũthuguma kwanyu gwakwa gĩthogoro matondũ mandĩcingo matha ngai tũiguagĩre tha rĩu no ũkorwo wĩ cingo no ũkorwo wĩna mbeca wĩ sawa no akorwo ndũrĩ na wĩ cingo na ndũrĩ mũthuri na wĩna ciana nginya ngui yũke gathuguma ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩka na kwanja yoya kagũrũ kamwe tarĩ gũkũria utandu Nĩhoyagĩra cingo mathaci mũno makorwo kanyamũ mũhuko ona twĩcingo tũgakorwo na kanyamũ tũtigakĩmwo mũno inyuĩ mũkainũka tũkainũka icio nĩ ciringi 60 rĩu tũrĩ nĩ 60 icio nĩ cia activity wa matu-inĩ na ciakĩrĩirwo kuoneka na gũtikĩrĩ wĩra ũngĩ wakĩrutwo gũtiga kĩrĩa kĩ mũciĩ gĩa kũrĩmwo gĩkendio kana ũgĩcine makara kana ũgĩthiĩ kwene ũthimĩrwo ibuti ũhũre ibuti rĩu ũteithie mũkũrũ tondũ noigua ciana nacio no nyingĩ oh my god rĩu acio angĩ anene nĩ tũtiganĩte hanene na mĩaka so ona amwe ndiamakorire mũciĩ amwe ndakorire mahikire koguo no wametaga nginya anko nĩ ndamamenyaga no rĩu ta my sisters rĩrĩ nĩ ndakorire cio mahikĩte ona mwahikire naniĩ anguĩte nĩgetha kuorio ng'ania kwa gĩtuĩka nĩwe wĩna mwana ndarĩ ũndũ angĩgĩkĩa na mwana kumbe nĩ ahikire naniĩ rĩu ndacokaga kũgĩrwo ũtukũ tondũ ndakuire na mũgongo ngai wa matu na njĩra atĩrĩrĩ bishop rĩu nĩ ũkũingatwo na nĩ wagĩthamĩra gacukuru ke hakuhĩ nĩ ũkũ improve rĩu thĩna ũrĩa mũnene rĩ tũtanauma kũrĩa no igweno nĩ thukuru njerũ ũguo thukuru njerũ yambagia kĩ wanu ũcokere koguo nĩ kuma bo ũcokio wanu aca mĩaka ena na nĩ mũgũcokera twacokirio tu tukĩambĩrĩria standard 2 mũgũcokia mĩaka ĩrĩ thutha and we agreed mũtakĩrĩ na choice tũtirĩ na choice rĩu hau rĩ it was a blessing in disguise tondũ ndathiĩ he mwarimũ wakoretwo waragia Kenya etagwo Mr. Kamiro na arĩ mwarimũ mũru arĩ mwarimũ no nonsense nĩ aingĩra thukuru ũguo nĩ atwambĩrĩirie na gũkunywo matũ anyitanĩirie na mbiki bairũ ũgakunywo gũtũ gũkaoneka ngothi na gũkũ ciero mũndũ athiĩ ataganĩtie magũrũ nĩ ndwara rĩu kuma kũrĩa rĩ arĩ gĩkeno nĩ tuoranwo na Mr. Kamiro nake Mr. Katune na mũtumia ake nĩ matwarwo thukuru ĩtagwo yathirĩra hau handũ mahũa-inĩ tondũ mathĩ no thukuru njerũ no mathĩ gũtuĩka pioneers rĩu koguo nĩ tuoranwo na arimũ aya ũru athĩna kumbe nĩ twarũmĩrĩrio Mr. Kamiro tũkĩhaicia bendera rĩ ndaiguire njĩra atwĩra mũrecirĩtie gũkũ nĩ mũthiĩte tũrĩ ona inyuĩ haha Gitahi rĩu nĩ kwamua
ne cukuru kana ne guthoma guthoma kana mathaka reke ngwire ngwiciria ona address iyo iki gikorwo ni atusikia na ndikanjia gutuika serious and from there ndokire namba ithatu cukuru rita rimwe I used to be number 1, number 2. Wow. Nigukurirwo ritho. That's good. Mwalimu wetagwo Mr. Mwangi na muiritu wetagwo Cecilia. Na twathomaga na Cecilia. Na akiri mwana wa mwalimu uri. Na ukihetoka. Ni adindekaga. Wow. Akadindekaga mutindeka. Twari ru twarorona Omanyara maratengera na kipikerion na kimundu kia America gitagwo Rails ukona ni thireti gutiru kwe sure no ri win ni wathomire ndathomire wega mwakinyaga class 7 class 8 class 8 ni kuhetoka yes very well no githoma ni urenda guthi high school kana we naku maundu macio ni gukugweteire gutiirire role model he mundu muingenda gutambura muno guku witagwo Waia wa Githikurio muthuri ucio ni mwaki na ni constructor but by then ari foreman mijengo-ini kambuni ci nene ici ta H-Young akoragwo kwa Patel Brotherhood I think na rutaga wira kuu na undu uria wari munene ri mundu wothe tondu kuria matuko macio akirumba ihe ciari nene ciako ciganaine na arimu airitu makoragwo na nyondo by the way ihe ciakoragwo na nderu na ihe 6 so andu maiguaga intimidation yengia kuhurwo ni mwarimu kuriprimando andu ni monaga tari undu utari mwega I think now ni kwegega riu ciana iria irathoma ri ni irona arimu mahano parents ithuĩ wonaga tari uru tari mundu utekwagirwo gugwika uguo especially kuheo punishment toni ukurire cukuru ni gucokerithio ona hindi ona kihiga kihura mwarimu ngudi na kone ndoga mano riu andu aingi marega kira cukuru study 5 study 6 na 7 wene wakinya 8 na wahetoka na ndahetoka mundu uyu gwitwo Waia ri ni wahonokagia anake othe akaimbaga tondu mundu athia ikora Waia mwire ndirenda wira mwahuragwo ngari Nairobi aingi othe ici ni mafundi na ngi ni ma contractor riu woka waingira mujengo ri ugacika nawe woka kuri ukagira ngi riu kaimbaga andu magiranire muno na magiuka through Waia andu aingi pio na riu turaria na ona tha ici mundu wothe wari mune gathomo kuria kana waganjire ngi Waia koguo we warikia riu ni ndarikia ri ngirora ngirigwo rugo maundu maya mangi urakinyira namo maki o uria gwikagwo ri ndugike gwakire culture Waia ukioywo eni waka Nairobi ndoka Nairobi na ndoka de food wina miaka igana ukirikia 8 15 no about 18 ni tari kiogu tu ire kibandi 80 ngai wa matuini ya tondu tari kiogu kwende kio kihura mundu ruhi ndungienda waro mundu na guthangira ate woka riu Nairobi ku na Waia Waia ri ajo ire handu hetoka karunga haria njirite nduga kio karunga yani niwe karunga tugioka girigiri ona kidari na ngari person tukiambata haria rugongo bara rugongo tukioya ngari citagwo Eldoret Express tukinyorotha nginya town dio ina Nairobi ni ndokite hindi imwe ndi thukuru ndehetwo na my brother tumite na guku Murang'a akandehe Nairobi akahaicia ngari no ngari citagwo Ruro na Janko cia gwithi gicagi riu kugu ni hindi ndoka ria keri riu hana ndi mundu mugima na we Eldoret Express bathi nyitanite na kiongo riu ni kurumirira Waia uria arahura kona nginya haria hetagwo Komasio tukiingira ngari cia kibira tukithie nginya kibira tuhecuka ngiro ha hetagwo raini saba tukiruga reri ni andu araku kuria ndikomaga andu araku arehaga jesi yothe riu ni kundira kora imwana cia gwito iria cia thirete oraigwa kuguruka ndi gugetha riu haraheragwo ni ndiraigua migambo ya aria mathirete ngiciri horo wa mucii akaimbaga ringi ngikora boys tugikijoin agikimera riu ndamurehera uyu mumuwi mutuyaine wakora jeshi andu igana 7 ngai aria mekou na murakoma kumwe no ririri ni wagwakwo ni makeshift nyitirira hau ha makeshift ngai ni akomaga thina atone bishop we na thahabu moko ngingo ciara na thaya thahabu reke tuthomera mohoro mathathita turacokereria na njorua ya Kothi ndugathenge twina the goat Ndagitari Bishop JJ Gitahi no tutire turakinya hau turi haria hamaina witu riu ni oka Nairobi ni aingira kibira riu nio marathana guku thathita Nibs Technical College. Goko Nibs Technical College twitikitie ati intelligence hamwe na character nicio kihumo gia githomo kigaciru. Goko Nibs uri na mweke guthoma kothi ta
supply chain management, certified public accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo accounting technician diploma, ona kana fashion and interior design. We murutuo uri na mweke kujoin NIBS Technical College itikite muno ne employers ni todo graduate commitment to complete this process within the set timelines. Kwa hivyo hivi sasa tume ya EACC ilikuwa imesimamisha malipo hayo ili imalize ule uchunguzi wake. Tukitaka mazingira bora lazima tukubali kuchafuka, si ndio? Oma weigereriku no shaba. Cieko cia wikinae nĩ ciehereirie makiria Bahati kaunti ya Naikuru na arimi mataritwo mahemberie horemi ta biacara. Ni ceceni yaku ya Kimerera Kameme kayuka muige gikwamukira metha-inĩ itu ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho. Mũgĩkũyũ augaga nĩ huko igetegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magicokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mĩhang'o nĩ thararĩte thutha wa njũkĩ gũtharĩkĩra hũthĩri ya barabara ya kuma Murang'a taũni gũtuĩkania university-inĩ ya Murang'a na gũthiĩ mwena wa estate ya Kĩharo. Njũkĩ ici ikiratha andũ ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũu Murang'a George Kemani ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũraranĩria na arĩa marĩ haha mĩhang'o ĩno ĩthararĩte. Ngatho cia mwanya no tũu warĩkia gũtarĩria mũthikĩrĩria ndũgamĩte barabara-inĩ ya kuma Murang'a taũni hakuhĩ na kĩhingo kĩa university ya Murang'a kũrigania na kĩharo gĩa Kĩharo na hakuhĩ na wabici ya kũhoria mwaki gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ haha hena njũkĩ iragĩrĩria andũ kũhĩtũka na ndĩna mũndũrũme ũmwe wĩ haha nĩ egũtwĩra etagwo atĩa na atwĩre njũkĩ ici nĩ atĩa gũthire kana nĩkĩ gĩtũmire njũkĩ ici ituĩke cia gũkorwo ciĩna ũru mũingĩ ũũ wĩtagwo atĩa na ũtũtarĩrie. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Mũirũrĩ gwitũ no itũra rĩrĩ rĩu njũkĩ ici rĩ niĩ ngĩrio nĩ mũndũ wa Paso nĩanjĩra he mũtĩ ũrenda gũtema nakũ na gũkũ Kĩharo nĩguo tũkire mũtĩ wĩ gataka wĩ mwena-inĩ wa Kĩharo harĩa harĩ ingĩrĩro ngũcia marenda gũkĩiriga niĩ ndahamba rĩ kwa mũtĩ rĩ nĩguo rĩu njũkĩ ici nĩngũthiĩte na maratathi tondũ nĩmanjĩrie hena njũkĩ rĩu ndambia gũcithothera ndacithothera rĩ no amenya ngĩoha rĩu mũkanda ngĩaita kuoha nĩguo njũkĩ cirehire bunjo biũ ndamũrũka ndera bosi yakwa rĩu mũtĩ ũyũ ndũngĩtemeka no amenya rĩu twambia gwĩthara ona ndĩ kũu Kĩharo-inĩ ndona no ciroka ndona thiũrũke na fire brigade njoke rĩu nyambe ndũgame hau etha arĩa ngona mambatĩte magũrũ ndĩmateithĩrĩrie matige gũthiĩ nakũ tondũ nĩ njũkĩ ciĩna bunjo mũno tondũ ndĩraigua ti cia mwaka ũmwe rĩu ici njũkĩ niĩ ndĩrona no cihorereirwo na handĩkwo wakorwo nĩ andũ gũthiĩ nakũu rĩu njũkĩ cietha na ũrĩa mũtĩ ũcio ũngĩkĩrengwo hwaĩ-inĩ na cieherio hau na cicinwo. Ndĩrona wĩthaĩte na iratathi na ironi na mathari ma mĩtĩ nĩ magwĩka atĩa maya? Maya nĩ makũhura rĩngĩ. Ni riboti ya mwandĩki witũ George Kemani ĩgiĩ handũ gũtharĩkĩrwo na kũnyamario nĩ njũkĩ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ makĩria barabara-inĩ ya Murang'a gũthiĩ estate ya Kĩharo. Na mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ maobitha a borithi kuma mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na kwambĩrĩria kũhĩtana na nyanake iria irerĩkana nĩcio ikoretwo ikĩagagia thayũ wa mũingĩ. Roho ningĩ kũrerĩkana nyanake ici nĩ cikoretwo ikĩhũthĩra bikibiki gũtabania wĩkinaĩ mwena ũyũ kũrĩa maratunya andũ indo ciao. OCPD wa Bahati Joseph Mwangi agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde wa gĩko kĩa njũragano kũrĩ kĩrĩa kĩratũngirio ndagĩtarĩ ũmwe kuma mwena wa Posho Mill ũrĩa ũrathecangirwo na kahiũ na arakua akĩamũkĩra ũrigitani. Hospital. We were not able to get any information from him, but we are still on it. But after the attack, when he was taken to hospital, he was not able to speak. So we did not get any information from the ile kitu tu nimeona tu kuna hiyo snatching ya simu sana sana na watu wa vijana on motorbikes. We have planned operations. We are doing them daily. So we are going to arrest the suspects soon. Na harĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na kwambatĩria mũrĩmi mũnini
ngwatanĩro ya arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩnyitanĩire na honge itiganĩte na kũrugũria mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi nĩgetha mahote gũkorwo makĩarahũka ta ũrĩa tũramenyithio na mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ. Mũbango ũyũ ũrĩa nĩ ũnyitanĩri wa ngwatanĩro ya arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ KENAF, TwoScale hamwe na honge ingĩ ũtanyĩtwo kũrehe arĩmi othe hamwe na kũmateithĩrĩria gũtua ũrĩmi biashara. Tunaleta ile sauti ya mkulima kwa hii Inclusive Business Club kwa sababu kama vile nimesema inaongea mambo ya kilimo biashara. Kũringana na arũgamĩrĩri a KENAF matongoretio nĩ Mwenda Mailutha, itanya rĩngĩ rĩa mũbango ũyũ nĩ kũrehe arĩmi othe hamwe gũkorwo makĩaranĩria maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na mathĩna marĩa maratũngana namo na ũrĩa mangĩng'ethanĩra namo, kũmahe mũgambo na maũndũ mangĩ. For posterity to address issues and to help actors to look at this opportunity to speak together in a united voice for the advantage of smallholder farmers, marginalized groups. Tusikiana ndio tulete hao washikadau wote pamoja wakuwa wanapata kuongea mara kwa mara, kuelezana zile fursa ziko, kuelezana zile challenges ambazo ziko. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũbango ũyũ, arĩmi nĩ maratarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo arĩ hamwe na indo iria irauma nja wa bũrũri na thogora wa igũrũ wa ũciarithania. Kupata pesa ya kufanyia biashara. Changamoto ya pili ilikuwa kupata soko ya kuuza bidhaa zetu. Changamoto ya tatu ikakuja kwamba hata bidhaa tukitengeneza sasa hazijafikia ile hali ya kukubalika sokoni. Mambo ya branding, certification. Faruthi wa Netherlands gũkũ bũrũri-inĩ Marie Kehosha akĩranĩra bũrũri ũyũ nĩ ũkũnyitanĩra na Kenya gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Nĩ tũcemanicie handa thaa mũgwanja nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ ma kameme njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 444. Tereba wa gũthaitĩra maguta ũkĩreherwo nĩ Shell Fuel Save. O rĩu ũratwarithia ngari na ngia ya igũrũ, noguo injini nayo ĩkoragwo ĩhũthĩirwo nĩ wĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmaga yage kũnyua mũno. Nĩguo kũnyihia mũnyuĩre wa maguta, cenjia ngia rĩrĩa kwagĩrĩire ũtekũnogia injini. Ũtereba wa gũthaitĩra maguta nĩ mama twarĩ thĩna mũingĩ mũno. Maina Baba nĩ arakũrũmĩrĩra. Lifetime Group ĩtongoretio nĩ Mũigai wa Njoroge, Githahi, Pastor Sir James, nĩ ndona Wanjirũ wa Chege, mũthuri wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa majority leader, na Geithie wa Ndai wao wa Icũng'wa, hena principals Limuru Girls etagwo Madam Teresia araiga mĩtambo-inĩ, mwanake wĩtagwo Mwanaki wa Mũnũhe. That is my favorite. Ũrathikĩrĩrio nĩ mũthuri wĩtagwo Professor Simon Gĩcaru wa MKU. Thank you. Araiga rĩu mandagĩtarĩ nĩ maingĩ. Rĩu arakiuga nĩ professor. No ti wa gũkĩhunjia. Maũndũ magakorwo memega na tũgacokia ngatho. Tũracokereria na rũgano rwa njorua itũ ndagĩtarĩ Bishofu JJ Gitahi. Na mbere ĩyo nĩ ndĩrenda gũkũnengereria namba ya Family Bank. Nĩgetha ndũkauga rĩu niĩ Mũthoni nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũkomberwo gwa Family Bank. We warehe Bishofu na tondũ nĩ wakwanyu inyuĩ kĩmenyano ndũnatũhe namba, nyita namba ĩno 0703 095 445 0703 095 445 na kũrĩa gwa tatu na kwa thutha wa nuthu ithaa wĩinũkie 40,000 Kenya shillings 150 business number. Account ĩkĩra kameme na namba ciaku cia mũnyako nyitithanie ĩkĩra kuma ciringi 10. Na kũrĩa gwa Petans worenda gũkorwo kĩingĩra gwa Petans Driving School and Computer College, Petans Institute kana Petans Technical College, hura 0707 490 390 0707 490 390 na tũgĩcokereria watatu ndũgakĩriganĩrwo kwĩ mbeca thutha wa nuthu ithaa 150 account ĩkĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũnyitithane na kameme. Tafadhali ĩkĩra o tu ciringi 10 thutha wa nuthu ithaa ũhotane mbeca vari. Thank you so much. Nĩ mũico wa mweri tũrahinga in style. Twĩna Bishop witũ arĩ gũkũ ndagĩtarĩ JJ. No rĩu tũrĩ hane hama icu witũ nĩ uma kũrĩa kwao Kaimbaga nĩ akinyia 80 no na rĩu niĩ nĩ ndathiĩ rĩu kwanjĩrĩria mũtũrĩre na nĩ akinya Nairobi. Ndekinya Nairobi. Rĩu wewe kũrĩa Kibira. Tũrĩ mũgwanja. Tũkinyĩtie ũrĩrĩ na wakwe yakĩra. Yes.
muti ugatagethwo haha ruthingo-ini ugenjerwo ngi ukahurwo micumari nta kiugo fulani kia ng'ombe kanya mutweta kakebasha tukagia mbembe twagetha na mboco riu ni kinya mutakiu gigakoma arume mugwanja na ni fani tondu kibero ngiagarurire no nginya wirore muno tondu kuguru no kuingire kwa neighbor tondu maratathi kai my god magotoni no kuguru ni ukuigua kwa ni mbogotha gucoki ndicha mguu ndiye kana gwacenjirie tondu ndirakire miaka ya tene kahinda we ucio ni mwaka uriku I think 91 92 there yeah ukahuta hutio guruta muguu kaka I remember that is when I was 18 tondu twarikie cukuru I think was 17 ngetha tuwe kibande aiyarita na ndakirona hinya wa mumo na anake okiri muingi na ni woka Nairobi na ni wererwo wira wa mujengo na twajia mujengo no kada ici toikara nacio ri ndiamenya I think I have something different now tondu matia romarho matingiranire niki wambere ndi muhonoku ni wahonokete uhonokeire ku witi kuma Sunday school kuma Sunday school nderai mami aturereire kanitha uriku full gospel na ko mami akurirwo mukurino tondu na full gospel hikarie hinda inene akihonoka riu wega agocira gishifti mitambo kubatithio ritwa James ndabatithirio idi na ndimenyaga ndatwaritwo no tondu ngani kibatithio kiiguirwo ki handu ngineano twarono yo batithio di ona kuneano ndaneanirwo he mundu wanguire cannot recover well otikuo twathomaga ni kuiguika kwa igukire kwira gebatithio kwa idi no mwathi ya furu mukoro akigwa acenje mitambo agituika mukurino wene gutuika mukurino aca no tondu gutiari yuthi nyingi by then kanitha ici ingi akurino nio mari aingire so aria tutari akurino twacerire na akurino ihinda ria kwa inene I spent with akurino so riu tugicoka haha Nairobi ri wewe muhonoku woka we muhonoku ya fio riu andu aya ruga yao na ni marenda guthikuria kunywa nyamu ici ni turaremano na ni marenda kunyingiria tubituko-ini na twathi wira cia gukucia tukira iko ni marenda njie tuiye micumari ya muhindi tondu mucara uria wari ciringi 57 tondu no ka wingirite wira muthenya ungu wari wira haya kwa muhindi urariho how much ciringi 57 muthenya na niga kinya cia kuri wina wa iari no nga mundu tarenda wira ona tha ici mundu takwenda kunoga tondu angikorwo ni ukinyitite kambuni yothe ri oraneo nyumba na ringi nyumba egwakwo miaka 5 ri si uko job wakati wo kazi riu ni mwena uria arutaga muthuri ucio gwitwa ya githikurio arutaga mwena wa mbau aria muhaga chata na kuha koromu na na niki urarie rugano ru utakumaka wari hago 50 you very comfortable utarake maka kana wewe wari sawa kejuge ndarama ka internally heka vukuto baba thukuru getagwo digiri ya njagi ati ndionanagia minoga tukuga ndiranoga no wewe sawa ungegekiria so far so good guys 57 ni mukarihwo Saturday urute 10 cia githeri he mama he tumia twetaga hasara no nginya mukora hasara ya mutumia Irio 10 bobo kiruto gitiko na 47 ucoke murute cia gucanga cia kuruga cia nyumba riu ni ugukora ngwatigwo na tathate uguo tondu mwaruta mucango wa irio cia wiki ciothe muracanga na ikua ni ndaigua ndina ruo ruingi muno ngoro nare ni maraia mena tubesha ni maraia micumari na ni ndirigwa ni kurutwo ndirarutwo wira ni ndahotire kubundithio na ngahota kuhura nyamu iho itako vibrator gituika expert wa vibrator vibrator ni wekindiraga bimu na koromu kogo tugekirwo no ni guthuka muno uguo riu ri ringi ni nguka ndihingite kuria to weekend yothe ni ngwenda guthio wa Ngai rucini urokere nyamu iria iguthukaga nginya mara riu kaigua thiurura kaigua ni ukugwa undu wari mucongi muhindi uria wari mwene wira ni amenete passionately Nikki. I don't know Ngai he just picked me na mwaka uyu wina mafundita 300 aikomena my engineer ni ta meri na aria makiri mafundi hasa ni ta 50 kana nakomena ni kuhonoka ndioi etikitie ndimu ici na Kikuyu
ona ndachita kwa ndungi makola ona ngajigire kwa pila makola kikuyu makola na mana we ndurari ona ni urarega nginya kuhia kwa jona iteko ndo ihiga ni ndirere kari akuka ona mimi nilisema huyu makola kazi yake malaya tu yeye nguvu yote kuisha kwa na mama na malaya ate yachukua mawe naenda chini nguvu yote chukuliwa na malaya ai gaigo tagiga ukaiwa gocoka gicagi gaigo no nyinuke ndengia kora iguru nyitete kimuvira kiu kamata iyo bolo sawa garigo ni kiaranjuri ri muthenya mwene ndagoire rori-ini rori ici ciitagwo ndairi cikiruto muthanga iguithagia mirango iri hagatigara ciumira igatagati mirango ikuhotetio ndio ndekire ngithiururukirwo ngithii kugwa ri mubuto ukinyitwo kio habroni kia mijengo ukinyitwo hagatagati ka maguru ni ciumeyo mutu gicuha thi maguru me muthanga iguru muhindi ucio akenire ngai athekete gwita ona vitu yake yote ng'ore mali yake yote ya chuma ile inafanya usifanye kazi yote juu ya chuma akinyara makola kwisha ucio ni akumenete mwana wa muthini ngai-ini wa ngai mundu ucio amenete na ndiwe niki hende agikinya handu akinduta kuu akindua wacimani ngai gate-ini oye akihege kuvia kiu na nguo cia wacimani ngurira kijira kazi yako kama ngali na ndingi andika machanga kokoto andika tani ngapi jaza hapa ndereva piga saini hapa wekea mimi lugura darutaka gari ugetuka washimani kai de haure muthango giuka ugiitwo anake aria no magithira njimo mira na micumari mehikira ka njuire-ini mahuka makaruta kana ungi ni mahotire kuoya waiyate kumenya mahuka makahuria muthanga magathika riu makiinuka hwaini makaruta riu matiagikirio guo kuruta muthanga ucio muhindi wabici na handu iguru na icio ni tint aroreire hau na ni ndiramoria tondu andu muraikara kibira ni muri amwe ona ti amwe ni megukuraga no mama futithie kana manyitithio kuinuka ku na kibira ri language ri ku ni kuragwo ni guitwo tu tondu agikorwo ni mahuraga ni undu wa kwaga kuruga ri na nyahunyo ri ndakenaga muno muthuri tonganga wa kigwe kwitu ndiahuragwo no atari kuno ingiahurirwo Friday na nyahunyo tondu mwe muthenya wakwa kuruga na ndina ruga makahura niguo maruge riu ni substantiate na kuhurwo riu ndingia macukire nderoragira uguo muhindi aumire ahana muruthi akiuga nasema kila siku wewe makola unasimamia wakola wengine wakiimba masumali yangu akiuga funga yaya makono na maguu na kimbilia polisi haya hau niho ndorire ugitigana na wira ucio no ndathi kibirari tonda inuka ndaikara nyumba ri hau na ndarika mathira manda ndatigire mukuru namo na ndatigire mami witu na ndathi njui ni ngacoka njakire mami nyumba yake ndimutheriri igunyu ndimwakire kundu yari na igunyu twite ikara kama nyumba manyeki igunyu bara no my brother mageretie makamwikira ibati no yakire ya ndoro ni ndari agenda one yari gwakira ona tiwe gwakira mami wanyu ni ndiare na thina muno ndi mundu rume no ndure muti iguru Kariuki wake arutarari ayikorwo ni arutire rwimbo my favorite even today tondu rwimbo ru ndaruthikagirira ta worship ni rwa dasi but ndaruthikagirira ta worship nginya ni rwa ndwaraga mbere ya Ngai ngaigua ni thire riu ni ngwanjia kurira ni rwanyunangaga ngoro tondu rwimbo ru ri rokori ruma augaga atiriri ati mami nä cia thågå na itihåraga ikombe ona tonini å twere matagethori nä karwimbo kau korathi akauga mami njeterera na å hoere Ngai no Ngai nå kä itaha ngarä tondå igua tarä niä ndärera mami no kamå inå kä ria cia Nairobi nä cia thågå na itihåraga ikombe wona tunini tu å twere matagethori rwimbo ru nä njå nä må rå thakaga rwätagwo sijui itaha rå u rwarä rwimbo rwakwa rwanä kire through atä no mami njeterera na å hoere Ngai ndä ndacoka ndarora life å rä a tå tå rä te na å rä a tå reretwo he kä bunga kä moinaga akauga ndarirwo nä ciao Ngai nowe å njå ndorete aitherero na gwitå nä rå gå rå Ngai nowe homa ingä keruta Nairobi rä u nä ndona rä u ndirä wä ra moko må hä ndä na nä å kwendaga nginya kuohwo na nä ngwenda kuohagwo moko na magå rå ndä tä rwo borithi
hakiri ciakwa ikinjira tuthendi tutu tutigaru inuka. I went back home. Gicoka gicagi. Riu hau niho riu hoya the rubber meets the road. Yes. Ndacoka gicagi na ndakinya mbeca ciothe huthirite nä ndigä gäcunjä kä inya kä mbia icio na gäcunjä kä u Kenya nä kä ndå ciringi ta 80 na kä ndå itingä iyo aigana nä wacoka gä ndacoka gä cagi wathi gwä ka rä u ndiakä ra mami kå rä a nä kuoma na kå rä a nä ngå ragwo nä ngå kua rä mami akä njä ra inegene nowe å gå kua ana arä angä makuä te to makuä te ndå ngä raikaririo kå u å kue otarå mä arä angä wacokia kä goko ngimuna reke nime I have a problem na kurima nie na icembe na tiri ni ndu igiriria heneririo muno ndaumanire na kuhenia mami atiri ni kuri kirumi gukoria nduito augite ritwa ria kritikana rime mami akinjuri oriro no ngimuna ni mama na ngeboria na gitikie ni ndikirumi riu mathi ya kurima ngaikara thi kana ngathie kwakia mwaki riu ri mami akiona ni turituhanire agithie akiora ria kugoroka biyo tondu ruga mundu mugima mundu rume muru ni ni aritagie sati thabuni na ki ngijari ora muru uratarirwo status cio the standard cio cio rogete cia kuoneria ndwagirire ukuru giteithio kana gukuru ginya wirie ni kigwa ngira kubu na mathe ari tough mami thitima akoro ndu wahurwo ni mami ndu wahurwo ni mundu ire kia hono ukia kuhure nigetha ugage mami akuhuraga ndi ndona ugu iyo ni Jesse ate military camp tondu ndakeigua ciugo iria aragoikia ati murume nginya muru hatire handu tangeiganirire bari ni ama moiganagira nginya gikombe to ni ukuragwo haini fofaga neighbor gukuhonokia riu ni ndamuhigireire muno akinjira riu ria ngugwika we hindu pairetram ni anduaga wel nyandarwa agithimira mugunda wa kuhanda pairetram manager witu ri njari akirwe marima akemamia thie kireka ke pairetram na ni Guthika na ngiro ekeno haha niho nguo ciaku na ndukana njitie kindu makihanda mahua ndio thutha wao ri matianyonire ngingira mbembe-ini ngeinuka tundirigwa ni hatire handu kwina undu thiini wakwa wiho uraregana na tiri uyu ngithingio ya Bible ya Gikuyu ya Githwairi na ya Githungu kihingura riu ndirathoma ino rirauga ngarora version ino rirauga mami agiuka agora ngomete kanyekine na Bible ithatu ndire waruire riu ndi ureyatha uraiga waruire weyatha ona we ndamuoneire haha nena mwaturo akihura wa mugongo ngigwa ta da disconnect mwena wa nathi na wa iguru tondu ndiorire ndiarerire ndiokirire I was kind of paralyzed no matadaitire matongo ngimura mami no ajuraga ndiekiri undu na akiona ore ndagathara maguru akiona nake ni ajuraga agiteruku keje ningi kunjoya ndiki hitai na ndiramwariria no ni aguthire muno iguthariro ngigutha snake bite snake bite the way you can hate a snake bite ngimaka ngirigo kayengo akijira atiriri akijikania akijira therukia Bible icio urie icio nicio gutika irio ciaku no ndamenyaga ni andathira ati Bible icio watherukio nyue icio nicio cikamuturia nginya we amen ndamenyire it was very prophetic though forced no ni ndaiguire this hari undu ati akwirire atia therukia Bible icio ciothe nyue nicio igutura irio ciakwa nyue cikare thiini and that is it even today I have lived nondu wa Bible dete Bible thomithitie na Bible thiururukite thi no yo east west north south na Bible I am known because of the Bible I got my foundation on the Bible so mami ne njithamba nauga ndeko horo wakwa we ugwika atia na Biblia ndugigitharukia riu na nditharukia ri ngithie ngiiga mbeca iria ndatigitie ri ciringi 80 nginyitana na muthuri ungi mwana kero ni mukuru kungira na kare matogikorete gicagi mukuru kiasi ngiiga bushiri hau gicagi tukiiga nake yetagwo casino butchery tugathi gwitu ni ngakuni ndigana ritwa riu ni ratherukire no ni thutha wa matuka na ti matuka mena kuria mari ni katuka kamwe tu mwena wa na thutha kai kwa mundu mucii ngiiga bushiri ya mitwe mitura matharigo na thufu hadi na mara kindu gothe kia emu no ere bushiri ni bushiri ya nyama na thira tio tinirio kiro hati ni mara thufu
le boy ile twabangite nayo turute nayo wira ri ni ni nguthikarunga na karau ngure mitwe na indo icio na ndiracikinyia nduka-ini itherukie nayo ekoro muthenya wake wa kwendia rucio nake ni wagathi thoko na nindinde nduka-ini muthenya umwe wa mithenya ri ejute ya kwendia ri agiuthithia giothi kiho gikagwo kiaboso ciguthitha giothi magiuthira mbia iria endete igithira magiuthira mitwe igithira magiuthira thubu ugithira gwithuka kinya thaa 10 cia kiroko ri makirikia na matumbu Rosine kiroka ati ndathi kuhingura na kiathi thoko ndacemani na kanda tetaga waru no kana macari wa gathitu athekete akanje ko ngarigo ni kiaranji ko akanje ka ngamuri uguru kuga ati kawira gaku ri twari karikiria kenda-ini uguo hatiri gutire mbeca ona 10 na hatiri ngicoka muci ngirama miriu ni kiino kwa inama akijira reke ngwire we bara ndiraguthondeka nie korua teke niti ni waruire nie ndire mukagu we ndire mukagu ndire waruire riu no aria we nja rugiri ngai ndirigwo what next na hindi no njikirire fellowship muno fellowship cia gicagi ciothe kuhunjia hindi injiri nini I am known ngori wa ndota pastor Ndirito ne gukwira I was known all over tondu ndikahinda hunjagiri kinge iguru nyamburi gathi mugunda ndike kinge iguru kana muti iguru ngina ngihunjagia ucio ni gwari mutugo wakwa no tunya mahitukaga ndo muti iguru ngigo aria gogaikara thutha-ini andu batikanaga ni numanaga ucio ni athuka mutumia ngai wa matu ndakwira haya mami is no nonsense disciplinarian akijira thi kinge iguru icio haicaga na miti guku ukanirire ta mwana na fellowship na mahoya tu ngwataniro muthomo kineneha kundu ngicoka na ndambo ikarokuo ngithi gwa kanda twaceraga na wetagwo cege tukinyie hoi ndigwa kure ndicoka ni irumina ndikuheo irio kindu tha mugwanjari ngiuga nyinuke riu ndamenya metoro gathingira gakwa ri ndi hanene ngiona murango ni muiru ngicinanira ngima hakire ngikena muno no ngikinya hori kumbe ni murango mukure ni nduma ndirona mami ni arukirie na wotwo makorire mota na njeri itu ngai utire murango ngimenya no bara ni akira kirathire ingira ngikoma ugo gutari Jesus itinde kuingira na no kugwito ni kumagera hithi by the way kwari nginya nyamu iria citagwo nginya na ration cio kaikare mburi no gutiari na icio rucine ndokira ri ngithimukora ngimura ndenda uhe igana rimwe akihe ngithi ngigura nguku haria ruri unduri rori undu ni ndahona stage kau harakirwo gathoko tanathira komaina wa kamanda ri ngianjia thoko hau tena mundu tokuria wa Joithi gathoko kau gacoka mjinga ni ndanjiri ndia nguku we wendia tu wira wa thitoragira no riu mundu hindi o ri tigo kigura nguo kihanane na aria ni bero bottom gwakinyirira handu andu mwahumbirira maingiha nguku ciingiha hau wira wa thukana gitiga naguo gicoka mucii ngai nie kari kirogererio turogereirio ndacoka mucii ngi ciana ici ingi cia thutha waku ithatu ni cirikirie ni igire tu na ni twins acio mari oko no anini ucio no marathoma o nie ri ni ndandikaga nyimbo ndakomposaga nyimbo ndari na ibuku ndandikaga nyimbo nyingi muno riu mami akija ni njuire nginya wira ndungihota ni kuina gutire kiugo itetagwo yani kukenjeriwa iko ridicule Kamaru newe Kamaru riu sida watiri newe sida watiri gaiga ni nguguruka no ni arenda haru ndu mami arandindikiriria nduike no mari aranyonia ri ni gukuruma nacio he handu itagukwirite ni ndanyititwo ngatwarwo itano thi Nairobi ri ni ndatwarwo Kothi ya Tugwatira ndabudithio guthondeka Tugwatira na hedges ndibundi by the way wakorwo na jiko ina thina no ndigenda kufixira na hedges ta iria hedges ya murango na Tugwatira ungikona order no tuthondeke bia number 2 ni nyendete ngari muno from day one I'm a lover of cars na nikio ngai akuheire one of the best cars imagine Germany machines in the world I thank God amen ndathi gutura Tugwatira na ngimenya gutura na njiko na guthinga ndo cia gukama guthinga taburia cia ngima ire nduriku guthinga birika gitara kagwatira turendia bia cigana hau magathumuni tuciringi kuringana na size ngiuria ngai ngari imwe yuma bia cigana ndiramenya boy athiana matatu
ingicita kwa chamchezo kijira ngari yo mama 300 wa Toyota Kenya yekirwo board by then ina board ri guka kindu 600 ngitara ni tugwatira tuigana twathumuni tukauma nyamu ino tukagura ngari yo ndagerere mahutini ngiumirira handu he munanda ngiura my brother we haure hano mami nake ucio mutigaire tondu riu mami ndakuhura getaka my brother ariwe baba wanyu ni mukuru by the way hanago baba ona noguo twari naguo yana keta baba wanegagwo marua na ndugatumure na mandikitwo ta maria mauria ati kuri macaria ndatuma Gitahi toni anemete akinya ikanake uria ukwenda umuhe hadabu na mandikwo ni mundu ungi ringi wetwa itura ukaneo riu tondu my brother thoma ogu arikia ri akorogera oneka marua ogu ukaigwa va niki murekana na mukuru ukariyoka tungumani ugatugutani ugakururio ukatwiro muti atendekete atia mathi ati kuri macaria ndatuma Gitahi kuri we tondu ni anemete ukonja ndika mukure he icio akirikia oguo withi uri to good ugakururio kuguru kana guoko agithi gwetha muti ndangitoraga eure ndora aure ngitwara gutuma iratu karau ndiatumirwo na muthenya omwe amino na mweri omwe kumenya gwikira kiraka na kuhura coro riu ni njui uguo ngiona ngari yakoretwo yauma yari yetagwo Nissan diesel nyati na nicio ngari icio mire na freno cia mbere thikarite hau ngigwo rori agambate tumaceratu ngirora hai ngigwo Shaumete ciana na kiongo kieru ngiko wari ku hindi yo citagwo nyati Nissan diesel niyo ya mbere kuma na freno wa ngitengera nginya hara ngari yarugamire ngikora ndereba hari na materu uguo ndamurage na rori ngetagwo wa gatuthu ni akuaga iria na kuu gwitu ria KCC na ngari cia mundu etagwo Daniel Mukurino ngimuraga mbia ringi akigambia ngimure ndukire kengathie ndarekire ngimenya kuma hau ngothi guthomera tereba nigetha ngambagi uguo riu ndacoka mucingira mami ndungi ndirenda ngenda gutuika ndereba akinjira ndereba utwarithagie ngari guku ngari wirega kuona ri ngari uguo kawina kiongo kioru kogo hana atia ningi ndereba itwarithagie mundu tawe ndwambia urio kie nyama ito mari marori agata gugutari runyondo matereba magiaga ona gukuta mongago ni kuma ndereba hana tongagwo ekogata ukiritoha ndogothie driving mwana witũ aca nĩ aregire ni ndi ũrĩa wanyitire at night hakiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ũtukũ ũyũ rĩu ndũkambĩte gũcokia thutha hanini rĩu tũthi fast forward ngĩmwĩra haigana na ndaregire akĩne o rĩngĩ na kĩnja magana mau nĩ makinya merĩ ndĩmwĩtĩtie no ngacokia ngĩoya paper bag iria ciarĩ kuo tene ciahingagwo ha igũrũ na kangi na ciarĩ kamunyito ciakoragwo icoretwo Bruce Lee ngĩikia burana ndarĩ nayo na mũbuto ndarĩ naguo ngĩkũra hĩndĩ ĩrĩa ndĩhumbĩte rĩ ndahanaga gacoko fulani tondũ mũbuto ũrĩa ndarĩ naguo nĩ ndaover growĩte gũkĩra koguo wakuota ha kũgũrũ-inĩ ũrĩa njokaga na guoya wĩthiri kuota rĩu inyuĩ mũrekĩra fashion ni I was forced to do so inyuĩ mũrekĩra tĩ fashion niĩ nĩ mamaica sister iro aca njĩraga Betua Macharia ũhoro kambuni ici cia nguo cia atumia cia thĩiniĩ nĩ magĩrĩire kũni recognize arĩa mahotire matumaga nguo icio cianyu tondũ niĩ nĩ nda inventire thong nĩ thurua rĩaku gũthira ĩgathira mwena ũyũ no ĩgatigwo rũtumo na nĩyo ndĩnayo thukuru niĩ ndathoma na thong rĩu mũcoke mũtũticae gũkũ Nairobi I am the inventor I should be honored I should be honored for real you need the honor andũ acio mamenye nĩ marutĩte ndia harĩ ni ndagĩthoma ũguo nyamune thirire wĩ bare ndi ũkonekaga ta wakĩtie matawa ma breki tarĩ breki ũkinyĩte matawa ma thutha ma premium ura nĩ thĩna kana nĩ thĩna ũyũ nĩ mũingĩ rĩu kaba tũtheke ngai rĩu oya nguo ũhiana gacogo wathikũ ndiũĩ ngĩendire mami ciugo ici mami nĩ ndathiĩ na nĩ ngacoka no ndigacoka na magũrũ ngoka ndĩ thĩiniĩ kĩnjũrĩ thĩiniĩ wa kĩ ngĩmũra wa ithandũkũ ngĩũka gũthikwo kana wa ngari but I'll never walk here I won't ũguo ndathi tiguo agĩkwĩra no anga ithandũkũ
Andaririe akireka thi ndakinya mita ta 10 akijita kija gitahitoka kija ku wathi ri gotiri muru wanyu kwa kana mwari wanyu kwa wathi kuri andu he andu gitio andu ni oindo acio wathi kuri ni oindo na gikuyu ri ni gia kiunuhu wimenyerere indo ciene sa etha indo ciaku na andu ni oindo thi uti andu kimuna ni thengio ngikura wakira rugano rwaihu wathiko ndakinya handu heto ha kapteni ni hoiri kapteni ndikikoi ngikoma nyaki-ini ta mathaa mana tondu na ngikira bara ningia guthirwo ni ngari ndaruga hara ndarugire manyaki-ini ndio ngikoma ona ndingi confusion haria ndagurumukirie ngiona rori rungi stage yathiana my brother ona kene ahurukire angira KXD ngiona muturitwe hari ngithi ngiuria ndereba he muturi kijera nywe cai hau ngikora na kinu kuma rauma ngimona tuthinya hururu kijera haica iguru haica mahiga-ini yathie gutwara mahiga riri wa kiandege kwa ina wa kiandege na kou Ndogino tugithi nginya Ndogino tukio road mahiga tugicoka hururu town akihe ciringi 40 angimurici ni njaga ndina igana ria 40 ngimenya riu ngimura ndathi Murang'a ngingira ngari cietagwo Good Samaritan ni ndenda gu save bia ici tondu ndiĩ ndirara kuna atia koguo ngihuthira wara wa kwira andu acio bathi ni ndina ciringi 10 tu majige Nyeri mukurino ari hau akitikira nake ongi nari brother ya Simon Ben ri akinyitwo ni ngoma twina ku njira-ini twakinya handu hetagwo hama-ina akiuga we orire bia cigana ngimura 10 ni orongerera ngimura ngiugire ndire na ingi kiuga kuhura bathi uma ndacukithirio ha kungu ngicukithirio ha kungu na nikimenya ni sawa no muthenya ti kindu kenda-ini watigo wathate ngiona ngari cia mathiko ngihoya lift igithii nacio ciakinyaga muiga ngeigwo muiga hau ngioya tobathi twetagwo adjudicator twa Nyeri ngere 10 ngeingira Nyeri riri kindu 5 ngikara Nyeri ngiciria no ega ndiri ngeingira mukawa ngiona mundu ena soda ya green ndionete ni ndo oici ya njiro na ya red ya orange ngioneno ya green ni gwenda kumenya niki neo njega ina ndete idathi ni ndenda kunda chodete yo uria ndaigurite hekundire meri tondu wetia tasika crest ngigwe niki ona ndingihota ngiuma na idathi riakwa ngai waba wahea ndahea hau mangu ni mahea ngithi handu hangi ngietha cai riu finally ngeingira ngari cia guthimwe kandima urathi kwao ndathi uguo gucaria andu aitu ndathia kundu ndathia na kuu na hasa gwitu andu aitu magumite kundu gitwa Kanyenya-ini riu ndathi gu trace back kuria twaumite kuria mami magumite na ni mahe my brother nake wathiaga na matatu kuu koguo ndamenyaga ndathi ndamukora ri wewe sawa so ndakinyira kangi mathaa 4 ngikora no ngari imwe itigarite no uria ndakorire ni amenyire marutaga na my brother takwa Jerusa akijingira ingira tukiambata ngimuria my brother hakijathina na ngari cia Nairobi ndari kuo kumbe ti kuari kundu kungi riu ngukwira ta wakirumba hau niho ndona ile riu ngoma tondu athire kirugamia ngari bara handu hetagwo gitugwa kinjira your brother nona nyumba iria iyo ya muico kuu nikuo gwake ndathi ndaguthaguthari ukiumira mutumia ngai ngimura ni ndi brother ya ng'ania akija ni nguiguaga na ni nguonaga mbica-ini na na kana kanini karetwo ta mami kanini piu ni kana kanini ko kana ta kena muting'oe kana kanini ni very delicate ndingihota kunyita ni kanini gaguciarwo taga ni kana delicate muno kena muting'oe kanini uguo ngirigo ni gatwika ngiona ni kana enako akijira atiriri uguo ni muraiguire ngimuria kuigua atia haya tikio wa gituma guke ngimura ki akijira tuiguite hai muru wanyu kone rohiro ngai ko ira mwaka meyeri nana ngimuria atia na riu ni uria ngukaga kuri we ngiona riu ni nduma rugendo rwako ruothe ni muka ni muka wina kana ngiona nduma oho niki ndiwe niki kwathiite ngano maira mau mabara reke ngwire mundu angai ngiguthwo ni kabohurwo ni mundu no ndukaguthwo ni butua hau no ndaguthirwo ni butua ngimenya riu wakwa no atoga mangai ngirara na wari muthenya wakwa mbere kuria thukuma na ikondo na that's my best meal mwena ikondo guku nie ni nyendete ikondo togwetha handu gakorobia I love avocados riu rucini ri ni ndokirire tene muno tondu ti nyumba kiri nene ndakoma giti-ini na giti-ini ni gigukunjaga ngingo wona andu aingi mahana uguo umenye ni mundu akomodetetwo kundu kwene na arara giti-ini na nikio na kesha igithio muno Nairobi
Nigetha nare wigathere nare stretch at least gigwe stretch utuko riu ri ndokira rucini ndaumire nja he handu hari na muberethi wa thambagirio indo ngiona muiritu ngimugeithia ngimwira ni njitagwo JJ kijia njitagwo Njoki kimura tajira hari he kanitha wa mai maingi wa andu akiroho akijira ino ni idi no uthi guku ni kuinagwo muno kigoco ko ni kiorenda no kanitha Pentecostal wi hakuhiri ndigihota kwirira ni haraihu ngimwira ndwara akijia ndutawira guku ni ndi meidi reke thambie mwana ndi muheirio tuthie mwire tu kinjitikira ogwo ngigana beba hariwe agithia githambia mwana akiumira we walked like 2 kilometers tuka tugithia handu hikurukireru twikora furu kigira nie no igwa de ngoro yakwa ni tubuthikite riu fiu na ndiraigwo kai tukaumirira suicidal tukaumirira ku then where is the hope na he muthuri warumanaga muno gwitu itura anywa njohi yako kakarumanira hitu gitini agitaraga ciana ciake ng'ania ni ndagitari ng'ania ni engineer ng'ania ni kina ng'ania akorota gwito korio gukuri ni gukauma umwe kamutura muri ko ndenda amiakarira no ni nderaga ngai ni gukauma umwe na ni ndetikitie wa mbere he maundu merenda believe in ni ngari radio ini tondu ndaigua kaka ithu mwaki mumakiaria radio-ini na muthenya umwe ngiohora radio ya my brother yothe nduti andu acio na Njoki wa Ndegwa na Wanjikwa Kariuki my brother kuri radio pieces ngihoro bara kindu tani 4.8 andu kakuyokwe ndendaka kuona andu acio na ni ndaugite no ngari ya radio-ini I thank God today I do amen ni ndendete ni ndatwaraga mami thibitari ndo alsas ngakimumagari ndo guthi kumwera raini ni ndendaka gugatuika ndagutari nigetha thondekage mami atige guturwo gwaturagwo twira-ini na aturwo ni kurumwo nginya ni mikora na ona kurera ogwo it was just painful for that she went through toughness na ngai agigiria ona ko ndarekire nduike ndagitari wa medicine ri ni anduire ndagitari wa philosophy by his grace and I thank God for that riu haha ri ni ndaje gutara kuria nyumite stress na atia na hari ori na hindo ndemo injiri superior super na chapa neno ile mbaya ndaigira kanitha ucio gukinya hinde ria ageni mageithani ni ndiageithanirie ndaiguire maithori ndoire guoko guo ngihinga maitho ngiine rubura mutheni wa ngai rugirwiragwo theria meciria makwa njikage uria kwenda ngiria na nginyua tiga uheire ndire kindu murungu ngirikia rubura kanitha othe ni kurira warira I also busted in tears I don't know why even today gukihunjio gukirika nie na Njoki wakwa na kana tukiumagara pastor kwa agitumana abia uyo pastor arudi pastor haya ani ndiramenya ni ndireto ndi ndaro mujiristi kawaida ngirone ni ngira Njoki tucoke Njoki kije he matha ni undu wa mwana ri reke thie nigetha ngahe mwana irio we githi ndukuhota gucokora tukire ngimwira can I tell you something tutionanire na Njoki ringi na ndiacokire ku ringi from that time nderiro jeterera hauja hagiuka mutumia akija hedi yo kuinaga ngai anjirire ndiwaihe ndikahe kamwe na iritu eri ni anyongerera kahe kangi ngai ndio ihe igiri eta muruti utako Sofia kumurotoro mwana wakwa mucie ethambe ni ndiroka magitigo bodi ya kanitha riu ni ndoerwo kuma hau uyu wakwa ya no foster mother ari mutumia etagwo Wanjiru Anduati akaine Esther gitugo ngithi gituguri Esther she was known riu ni nginya andu aingi na kumwe Gitahi wa Esther ate she took over me gicenjerio guo gicenjerio tu muturire ngigia na exposure ngeje kunyitithanio na andu who are they who is where ohujie riu ndia githi mundu wa haicare fwengi warogotwo kanitha amen ogwo rio tore ngioya cokora ya Nairobi uthambie ta mwana waku ta mwana ukiadaptwo ciana cia kiki titikira makinyenda ona ndungiuga ona ndungiugire ria ati tutire blood sisters na brothers ate na agicoka kijithira wira kinduma ku murwanyi na thiana matatu guku ngiuka ngithira matatu kiasi na hindo no ndirahujia muno katakata-ine kau ri hau he muiritu wa itura riu etagwo Mary ni sister ya mugo mugo ndungikorwo ta mugo Gerard wa Urithi Homes nake riu tothi fellowship ni ndiraina nake ni araina akinjurite riri ini ukorwo wina nyimbo ciaku ngimwira nindi nake na ciake tukiendana tutikihura korabu twi mundu wi bia akinjira we tuthondeke nyimbo tuthi tukore mayanko anko yake ni micuki brother ya muheshimiwa
tugithi kwa niko kumwira horo ndari ndungigwire sawa ni akihurira Jeni Queen Jeni agitwa visi yake yari ha stadium hau Huni hodo tuganire na Jeni. Todo Jeni onake no mama we they share dana. Yes, they are relatives. Ni cousins. Yes. Akimura Jeni ndero onyite miri na mwana kyo menake. Nyibusho cia omahorire na badi yaku omatore studio na 10 yothe on me. You are right. Rede wajarari hahara turocio nowe wa murekordeire nyimbo. That is it. They are relatives. You are very right. Ni ani kwa yao. Riu ni nani ndaki ona riu ni nani ndiramwita an kona mamu wa Jeni yahurukire ndimwita tata. Yes. We became that close. Yes. Moina. Ona mugori twekora tu brothers. Twoka twaina. Na Nairobi riu ningi ndacoka Nairobi ringi. Haya. Riu ndoka ndi kurekodi. Riu ni mundu arabu engi. Ona hindi ndikara kangema ndakihunjia muno ndatika ndagera riu nda make friends ndawaida ni ground ya kwa evangelism mishamanio makrusade nyamu icitagwo weekend challenge mathukuru record mathukuru maingi muno ndirahunjia ministries ni irajita no ya mwana wa cenjia ndashuti riu haya Leu ni ndoka Nairobi ro ndi mundu ona aria turathie twari nao makanga na aria twari nao mahiga-ini ona tutirona na ngitocemania kukora na maria hunyuku muno na we Ngai waku nioka ni riu ri undu ro makirie ri kibirari giaka ri ni ndonete mundu Athomeire wa Mbui Moini mena toro menansi mokite kanitha wa Dr. Kafashia wari haria Madaraka Estate ni hindi ndina gocia mijengo kinya thimiti matige komenya matige amenyire ndamunyuku uguo ni ngimeririria ngiona praise team na keyboard ndona haria mathabahu ngoria Ngai mani ukahe mathabahu tamaya muthenya mwe ni ngona gita ikihurwo ati ni pastor kuo karora Dr. Kafashia ngarigo uyu ni mundu uyu bishop uyu na ndigimageithia ni giko ndio ndira mundu ohithagia kikabu kia muhothi wona kirehetoka je kuka nimefunga hiyo kikapu isipitie njia ya kwangu sina kitu ya kuweka kikabu gitikagera hau kanoge tu mbere ya Ngai gikahituko na nirarorera haho Mungu kahituko we ukifusha busha geta getuni riu ri no wacemania na meregete njire ndacemania nao riu rire Ngai andu athondeka miaka 10 5 6 ndacemania na Miro wa Mbui riu ribarori ndimuini ona matiamenyire riu nini ni ndiramwira I met you someday akajuria ko ngemuririkana kinya gituo kitagwa Kafashia metitwo kuina riu undu uria munene ni ati Miro wa Mbui ucio ri umenye Ngai na maundu make ri nini ndacokire kumuhithanio hiki ate pastor amen mundu ndoneteecerebu we hunyu Ngai ambatagia mundu reke ngwire don't give up ndukanaikia moko ta imagine kanyambati macerebu maria ndakorire ngikora ni ndohithanio hiki ate Ngai anyambati akinginya level yao amen ngikora ni ndira marutira magongona hindi yo twaina ri ni ndaikare na Queen Jeni gwake mwaka na mieri 7 ona hau ribarori ndo majita kahika Jeni ni ndatumago no hamwe maingi rugwiti wateira DK kegia othe kaka mona kau ka Jeni die kwa kana die kwa matunda dikona uguo ndari kahika hau maikara handu tomute maguki ginya eva maina andu mete atia akojiza wewe eko Jeni Ngai wa matu na gothindaci cia Jeni tukaikara murango-ini riu ni ndajeru iciri riu no amenyana na kigia rugwiti ate kamaro gutumwona tumwori ati mwina DK ona ko ndiraria makiaria no ndimenya gore gwacokire gukigarurukana I got me my or myself ministering to them ate tondu riu ni munene wao wathi atia was the miracle I don't know tonida kuri ginya maroka kanitha ndimahoere othe inia ndaci ringia gospel maingi acio ngituika senior kuri ngituika bishop mu pastor they na magitikira they agreed ginya ngoro ni cia mundu wa Ngai na God ge change tini maratuma no ndimatumire and they agreed timo na mburu ngeje kumekira magongona na mwana wa timo na ni ndathikire na muraya ni ndathikire mundu gwitwo makivino nie most of them muthako kigarurukana woka Nairobi ri nigetha ukinye kuhunjia na guthika andu acio na kunyitithania mohiki ma Miro wa Mbui ri urahunjia ku ndiahunjia riu ri ndoka Nairobi daina ri ni ndageire na andu mamenya uguo
na muthuri watu teithĩtie anko ya Queen Jane gwĩkorwo gwĩ kanitha niĩ ndĩ mũinjilisti free tondũ kanitha citu ikĩrĩ ndathiaga ngathoma rĩngĩ kwa Muzomba Ndora cinema kana kũrĩa njĩtĩtwo kũhunjia makanitha kũndũ na kũndũ no hagĩkorwo harĩa andũ mendaga kũhingũra kanitha kangĩma branch marenda kuingira kundu ground njeru makirora makiona mundu ungipasua ku no JJ I was sent back dikire na thina wa guikara ndiragikara na maitu Esther na ningi thiki mombora ici kuto ne hujetie manjo ya andu ngeje guthondeka fellowship na kanitha tukianjiani riu ni twauma furu aya riu ni mwahingura kihana tari splinter tari split but which it wasn't so utiri mundu twaringiriria ume no mundu rawendaga kuma na tukihingurani na tukihura crusade nene muno kange matauni ewo vitu koine cia ndu uyu ri ate marora makiona ndini na uigiririki kai harafu no tore shuka ndini na uigiririki wa gutuo pastor jagiro gwethero mutungatiri ngigoro ndio kou nini ni ndahanda gitina nini ndambirire fellowship ici then wakaniletea pastor oi na ndio nira rithina no thutha ihinda siasa ikiingiha na scandal was cooked and heo kibonoko ni maundu kengwire werirwo ni kiweka ndakoretwo ndagurirwo riri ni yuthi na kariko kameko aga stove kada kahoragio na mwaiga ndie kani cio ciarehire thina wetwe ni romba na kana ni kiweka we urona teingirwo ndu ungindoro oguo ri we ungenia kiusera ki kwera hemo yuthi wa inokia ona ndieriro ne kuinokia watukire tukihagire tene mundu mumunyire tukigeria niongo crusade ni ikaire mwene ne njika ikarire no nake agitikira kuruta wira maheni ukivutwo girugamio suspension iyo ri gicoka Nairobi bishop ura wari kuori nenda betagagere wala mbere andu makiamurwo ri kwamurirwo andu aingi na ndari wa kwamurwo no ri twara kwari kihitho my name was missing ndekirwo saito kiro kasarani aikora ndariho no rikarira saito tiro comes a time ekito kaundu ni nyayo na kamotho aikora ri twari tiro thino office ira thondeko ya na hindi ni kanitha riu ndekirwo ri itinga rikimerio ni njogori uguo niguo gwekirwo no kano ikimeria itinga ni ariganirwo ni kuhoria rikirurumira nda njogo egiko riu na ona uguo manjikire they thought they are finishing me ugicoka Nairobi bishop wetana ndina neri anjikire ri tokioria and where is the young man who interprets for me akinyona kiuga yes come maguta mara matigarite cuba ugitererio ate riu ni ndaumire na maguta amen na ngioka Nairobi ngai akindeithia ndakora bishop uria ndakorira kinjira no tufanye kazi ngirwo ngahunjie munyu ngioka guo githurai finally ngireho haha riu ndatoragwo tu transfer ndu akupasua wira muno ngireho haha mathare haha ndera ru hau kianda ngikora ru ni kwina andu ingi aguku abaruhia na mena nginya bendera na ni marina kiundu itangihota ndara bubu katundu ngina fana maina rwimbo tumokirie muhunjia ri makihoya uguo ri bwana ngigera thutha wao ngeinuka riu matianyonire kai na getika na ngirisign riu ngiuga ndikuhunjia na kanitha cio I stayed in the house until later ngai andeithire ngithamira na guku gitaru and I started my ministry priesthood no ndambiririe na bishop ungi witagwo Kimani ngihingura nake agicoka agithie ruraya gitaru gukigia na challenges nene muno kundu uiguaga ngiuga ndari na cirika over 100 na mahotaka ciringi mugwanja ndirari ha nyumba twina Elijamira hindi iyo ndirahota kuriha mira ndirahota kuriha kanitha ni urahingo ikiro kufurigire tugathiĩ cihoera na anointing oil na cirika mararuta 7 bob na anointing oil ndĩrahingũra igathi kwa mwene aragia gĩthũngũ kwanja riu na ithuĩ gĩthũngũ tutirakobania wega riu ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũkire taũni kwarĩ mbara cia sabasaba tukioya ngathĩti tugikram ciugo nigetha tukaria na landlord tondu tamũrĩte tũrarehe mande na tondu tutiri twathire tukimwira ngathĩti yandĩkĩtwo akĩrĩrĩ chaos and pandemonium in the city riu twathire kuria ngira muthuri ucio due to chaos na mira akiuga and pandemonium in the city we could not raise funds to pay your house
matuine yathire no hau tona haria twakinyitie gwitho ni moko igorerwo ni ahingurire tumenye it's not a residential house, it's commercial. Yes, that's a commercial house. Yes, otherwise yari challenge gitaru uru ni kudonera ruo rwa thina. Yes, na kuhonoka na ruo rwa ingotore pio. Yes, no mundu gwitwo Jode ni athiaga kaina Joy Bringers akahura gita akagerera hau na ringi na kanuthu ka nyama mukona tari thahabu and kuma kou to cut it short. Yes, tutirenda go cut short kabatu ge part 2 tutakire turaingira media tutakire turaingira ihoya tukuraihu muno tutingefasha tutingeringa rogano rwa nguru ai the goat. Not possible. Reka tuthika hora gitaro ri mari matuko makurarira kuhoera mai ukamahoera uguo kauga uria mundu ahoyagira ndibe ukanyita uguo kauga to we watuire mai ndibei kana ya gariri mai maya twanyua tuigue kuhuna na tutikaigua ruo rwa ngaragu ni kuhuta tukanyua mai na ugakoma riu tukicoka tukigana mutindo ngi wa gutaima kuria kwi macakaya kwa hara heragwo andu a nyumba maingire ni undu wa kwaria ukaingira andu wa nyumba matakio ini andu othe ona kwanyu ingingiro ndingimenya riu tugakiria akiria ona hendo ringi hendo gukwiraga ndo tu katwaina ri hako ina hena handu hangi tucoke hau tondu riu ni twatigana na miri kaseti twina cio media hendo ni thina kuhurirwo kwari radio imwe tu ya thirikari na yaragia rucini anga ithaa rimwe gikuyu na ni dominated to na producer ni ithu producer tutino no hoti koguo twagayanire kaseti na mundu na miri arore njira yake riu hendo ndaikaraga githurai hende imwe ngai akindeithia nyumite na kuu rugongo ri ndanjiriria gucoka tumiako twa kibarwa nyumite 44 nikora kirori gita group Africa githurai stage maroria andu ciuria makamuhe iheo kiuria kiria kioririo ri no ni ndahotire na hari andu ingi biu ngiheo kamera na iburi na t-shirt na ngiri ngimenya horo wakwa nwathira ona gai kugura nyimbo nje kuhura mbica githurai guthii kuma ngara gutiara ringi riu ta riu kurugara ri guthii kanitha wa pefa kwari weru mutheri no riu thina ucio ndoni thina munene muno tondu ngitiga wira ucio ndacinire mbica 7,000 ngai tondu rahurwo gatwarira mundu akona gakura kai woka sande ugagicoka nacio hagi sande ukamukora ndari ku matioyaga mbica ona ni uguo riu matiroya ma ukarigwo ngai na ni printire ngai na black and white ciari cia kara thakoretwo twaingira kara riu ri kamera yo ndendeirie Pastor Karanja oinaga muini Pastor Karanja waro independent model how much aga kindu ngiri no kindu 900 kana tona ndendia ri ni kaseti ndekirire ngenje riu kurura uria aini moruraga kakara guthi thoko cio gutire thoko itoi riu tukinyitana na muini wetagwo Iria warukira na tugakirumirira ini aria mari hau kabere ya rumasi indethia ni nguyaura tukianjiriria uguo na hinga ni design tugathi handu tukaina waikaine ciaku na twina mira waina rwaku ukaheana chance ugakora ku mundu wage afifa ikini moina handu ndunendio na ki riu yangi ni megwe kuhe irio so it was a life of mathina ni muguthi kundu ta hindi twathire kundu gwitagwo kigumo tutiendirie ona ki ithuothe riu kiraudire tuthiururukiirie itanatharuruka ngimoria ni aigana mangenda turare kwao hakia andu atatu tukira mutumia urare mukuru tukiona ni tamari ndangitweka uru tugithi kwa mukuru ucio mugikoma ku tukirara ku aria etire ire tu angi hau arimu magituhe mariri mao nyumba cia arimu magioka koma ku rucini tugiukira tukirora ya kangari ni guthiruruka ugikona kindu na ringi mwakoro murathi na muini urendia muno mukamwamuka mugatigana nake nigetha tige kumukunika riu tugithi tukirekia warukira turendia rwimbo ruharoragwo ni kumia ngai mu nyumbi riu ngianjia nginya handu riu twathire na kada itagwo mishara nigetha na riu kifuture ngai akindeithia uguo later on ngithi kundu gwitagwo mwimuto na ndahunjia mwimuto miaka 3 and then bara ikiingiha cia kiriu ku ningi nyingi muno ngurire maria moru ndigukuhe mothe utirie mwe mutoro ni kiraka cia muno undu I kind of lost every what I had by then and I decided not to serve God anymore nyiterera hau
ni ndirenda guguthaitha ni thaa 7 na ndagika 3 a week Friday Thursday wengima utige kuoyo ndugi tutiga oguo turakienda riu ni wagwa riu hau ndirakiona twira-ini imwe riu nawe haha warega horo wa Ngai wagwa ni nguka hindu ingi ngutaririe ni ugwitikira Thursday twikire part 2 not to the part 2 how I picked yes na uria gwakinyire today I'm a holder of master's degree tajira tiriri no no wauga riu ndukuhunjia ringi ndikuhunjia na ngikara nja for about 2 years tukwenda Ngai ni ukunyua njohi wewe wagwa ona gitumi kia nyueri ndakunyua ri gitumi kia abatige kunyitirira hau ni ho tukanjiriria Thursday Ngai ni agotukinye gitumi kia nyueri mumenye ni ndagwa tondu njira ici ciothe cia kwira andu ndi muguu matigenyita na njira mwathani akumio ngafunga gwita bunda Ngai kagwita nyamo yothe njira ngai akumio ngakuruma wa momena riu kumuonia nigetha mumenye mudiru nani yes ndaumire Simbali Farori niĩ ndio ũrĩa njohi ciĩtagwo ngiuma nayo nja bara ũguo andũ mahĩtũke makĩngeithagia mamenye ndirĩ mũhonoku na I'll never dare. You were in your last moment actually nĩ kwĩite nĩ mũkanda it was suicidal niĩ nĩ ndagũthaitha bishop tondu Ngai riu ni akuoire na riu ni tugatheka kidogo matu etekera you are the third to have a part 2 the rate Chris Kirubi evangelist Ruse wa Ngojiri na wa mwisho gukorwo goat gutire mundu ungi ugatuhe urogano ruru rungi tutikenda kuigua tugathoma mabuku ni ndenyihia na ndaguthaitha witikire ngugutiga na ukira atiriri Jeremia augire ou hindira ndamenetwo ni undu wa ritwa riake na ngatuika kimeneri ona ngauga ndikaria ndeto ciake na ndikaria undu umwigire hindi yo uhoro wake ri niguo wanjinaga muno mahindi-ini thiini nikionaga slogan yakwa yandikagwo a man of all seasons akoni poster haruve yandikagwo I have fire in my bones amen I have fire in my bones even today there is fire in my bones amen na gutiri kindu kingihoria gutiri level ya poverty kana yotoga that can quench that fire it was in me even by that time and that's how I just bounced back strongly nyitirira hau tugoka ko bounce back na nditukahoya Ngai agatuhe ithaa rimwe na ndagika 50 tukarikia rugano ru God bless you na tondu you don't believe in theology na hatire handu urathie reke tuikare na rugano ruru tukeyugagira in another 50 years or 60 years iria Ngai agukuhe riu ni wega nginya mundu toy wa mohoro gutambura ongerere sentence ingi hau ati ni nyuma guku no nginya ndangihota guthoma auge mohoro manjiriria ina ndagika 6 yes tondu ndangihota guthoma mohoro wa andu matari guku angau tidi nyoro amatangi mauma ha I am a spiritual father in this land now. I command a section. Ngai atukinyaniria part 2 Bishop Ndagĩtarĩ JJ next week Thursday na Ngai nĩ agutukinyaniria amen ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. If ever there was a moment that this country should come together, it is now. And we continue to tell Kenyans to ignore the naysayers. Now our 60 days begin ticking from yesterday, and that is why we reaffirm our